Athii na matereba ngari barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru mauma na ihinda iritũ gũkĩra mũhĩnga ũrĩa ũrokire kũhandwo kwa mathorerarĩ. Kũringana na borithi, mekwambĩte kũhingĩrĩria athii gũthiĩ na kuma Naikuru na Nairobi, no mũingĩ ũkiuga ndũnagirio kũingĩra na kuma matũra maya. Rĩu ta road block tuoka twakora haha. No kũringana na ũrĩa kũraiguire president auga rĩ, from Nakuru to Nairobi, no ũthiĩ, no move. Tutororia tuteithio ria tungiteithio twita matereva ithwe. Changes for starters, tulikuwa kwa barabara. Habari ya kwamba kumefungwa imetupata tukiwa kwa barabara. So kama ni kukatiza safari hujui uanzie wapi. So a notice would have worked. Duga manoeno ishokira gutuithanio ne komanda wa forithi gitaro-ini gia gatagati Karori Ndungu. Na kuwa farafara-inĩ nene ya Thika athii marambirie kuoha thabarĩ ya gũthiĩ icagi-inĩ mathaa manini thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra itua rĩa thirikari rĩa kũhinga mĩhaka ya kaunti ithano. Arĩa makũhũthagĩra barabara ĩno ũmũthĩ magĩtũngwo nĩ nyambo cia borithi mwena wa Blue Post, angĩ magĩkaya nĩ kũrĩhio thogora wa igũrũ nĩ matatũ na nduthi. Kwanja tũrarĩhio goro, tarĩu kuma makuta no nginya harĩa ndarĩha magana matatũ na no nginya ngĩinũka. Gũkinya harĩa tondũ matirakĩra harĩa. Rĩu kuma harĩa toka magũrũ, harĩa Delphi, ndoka magũrũ. Gũkinya haha ningĩ ndĩrona ngari ĩgĩtũhũra na maĩ. Atĩ twehera twagĩcoka nginya o kũrĩa. O nĩ ndakĩgĩa na kahinda gakwa na mũthigari harĩa. Ndarĩ thoko ira. Na haha hena indo ndwaragĩra andũ na gũkũ gĩcagi. Akĩnjĩra hĩtũke. Ambao siku ya leo ni safari ambayo iko na kizungumkuti sana kwa mambo ya magari. Kuna shida ya magari. Kuna shida ya yani hiyo magari zinalipisha pesa mingi na magari ni machache. Na kwa kaunti ya Naikuru, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrũgamĩtie motungata wabici-inĩ ciothe iria itaheanaga motungata ma bata ikinya-inĩ rĩa kũhũrana na gũtamba gwa COVID-19. Nakuru County, from Monday we shall be closing all our non-core services. Services to do with agriculture, services to do with education, and many of the other non-core, including lands, we are going to close them, and only the essential services will run for the next 30 days. Gũkĩrĩ ũguo, aruti a wĩra honge-inĩ ingĩ megũthiĩ na mbere kũrutĩra mawĩra mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.